Nĩ ndemu-inĩ ya Gatanga mũingĩ na atongoria makinyitanĩra kũmenyerera kĩhumo gĩkĩ kĩa maĩ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ĩno nĩguo kũrigĩrĩria kũra kwa maĩ, agatũrwo kohoro karĩ gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ bũrũri-inĩ. We must now address the issue about how communities that live about and depend on natural resources should benefit, not just by partaking of them, but being involved, integrated in decision making. Minister wa marĩa maturigicĩirie Keriako Tobiko nĩ agĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno rĩrĩa thĩng'ima ĩrakũngũĩra mũthĩ wa maĩ. Nĩ orĩtie mũingĩ gwĩkĩra ũhũthĩri mwega wa maĩ ma mbura ũrĩa hacakaĩte ũnyihu wa maĩ ndemu-inĩ ya Ndakainĩ. Maĩ ndemu-inĩ ya Ndakainĩ manyihĩte na makĩria ma nuthu. The truth of the matter is climate change. What is contributing to this climate change? Greed, our own greed as human beings. We have depleted our natural forest. Ndereti ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa Murang'a nĩ wagunĩka na ũtonga wa kĩmerera gwata maĩ ma ndemu ya Ndakainĩ ndĩnariganĩra. Maĩ maya ona tũtiheagwo na gatata nĩkĩ tũgaikagĩrio maĩ macio ĩrie nĩ andũ makome na maĩ gũkĩraga kuona maĩ mothe magĩthiĩ Nairobi. Mwaria na thirikari tuone atĩ ona ithuĩ twaheo project ya kũhe andũ a gũkũ kĩgũma maĩ na andũ a Gatanga nĩ yambĩrĩria. Gĩthimi gĩa thĩ kĩa maĩ ma Ndakainĩ no gĩtigĩte aikari a gũkũ na kĩmago kĩnene. Ũkũrigwo guo watuona rĩu mũgũnda no wakwa rĩu no hau makinyĩte no hau ona marima mau marĩ hau no maĩ makinyaga rĩu haha nĩ ngona ngĩte. Ũmenyereri wa marĩa maturigicĩirie na ũhoro wa maĩ nĩ maũndũ merĩ matangĩtigithũkanio amu rĩrĩa marĩa maturigicĩirie mathũkangio nĩ gũkoragwo na ũnyihu wa maĩ. Mũingĩ wa Ndakainĩ Gatanga ũkinyitana na thĩ ng'ima gũkũngũĩra mũthĩ wa maĩ, Akenya nĩ morĩtio kũnyita itemi kũmenyerera ihumo cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.